Gatho cia mwanya thengi muno makiria ni ndagicokereria na nigetha tukorwo tugithie na mbere na kwaraniria riu tukorwo tukiaria cigie bururi tukorwo tukiaria cigie uteti ona maundu mega mainie na utongoria tukwaria cigie wagiriru na uhoti wa kurera mwana tukwaria horo wigie kihoto thiini wa magoti-ini maitu o umwe na frithi gukorwo ringi makioneka ta marahuthira hinya mukiru gukira githimi gukorwo makihinyiriria aria mataretekania na thirikari ni tukwaria cigie miaki kana mutitimurano uria wi kuria kwa ODM Eric Ragalo thiini wa studio citu nyareketie gukinya ni jeshi ya baba na ukora gitumenyithia maundu maikarite atia mwena ucio na niki turaigwa kwina miario itaratwarana tukaigwa kwina no marario ungi Harrison Kinyanjui wakiri ni tukorwo tukinyitanira nake kahinda gatari coho na nigetha nake tukorwo tugikimurika cigie Judiciary kana tumurike cigie uria magoti maitu namo maroneka gukorwo rigita maranyitanira na thirikari kana ringi ta mararumia muno buruti kurumia kunyitia muno kugatha na andu aitu makagia ringi na gugitigira no mbere nene no jeri kutukara Facebook KAMEME TV Kenya kuria kwa X @KAMEME TV Kenya thiini wa Facebook akwa ni maina kihumo tu akwarania ni kwenda na ma no tigo gitua cira arioro nawe rugama ni tondu ni ugataranirio na aria maririe hindi iria aria angi makirite Eric karibu sana kwa muno oya tutirigaine ni unde niguo ndaiguire no athire kuria wega no ndete muno na guku mwena wa ruguru kwathia atia ndwagithire kuri andu anyu ukimakora o gukimetha kidogo andu akwa anyu maroiga ate na ku no menya eroreri maina wa kihumo ngimurora wega kwa hana uma Ona kwani kuri ndaragia kwiruta ithi nandi ni ukuria wega kuri maundu maku moimire toro twiragwo ati uria uwi maundu maitu muno ni muciari uri umwe ucio ngiri na wa gubangwo no twitiga twokire kuhitania andu ni amwe andu ni kindu kimwe andu ni amwe muno na nikiro na Gen Z matarahota kuhurika tondu manyitanite me kindu kimwe asa gutike kindu gitagwo Gen Z tabo mageithie nigetha tutondu gura twathie amoso wanka wawacho do jorabon wanka mondo akele Kenya kanyakla achiel mondo ka bet ka tung'e Kenya bet ka ndamera atiriri andu agikuyu twi haha njukite kwaria ruthiomi rwa gikuyu nio tumeta jorabon na inyo mugitwitaga mera koguo nikio jorabon ni andu a waru twi haha ngaria ruthiomi tundiraria ruthiomi rwa waru rwa andu a waru na unginyona njikarite haha ndirarehe urumwe hamwe nigetha tukakanyakra nigetha tukaria kindu kimwe unginyona hari ukamenya ni wona Kenya tondu riu njikarite haha ri njikarite haha tau ta mumera kana mugikuyu ndungiuga ndi hata mu Kenya ini niguo kanyakra Kenya sawa kanyakra riu ri ndetubano maikarite Eric atiriri Drake ikaro guo mundu gwitwo wakiri Harrison otukimwetagirira ri no kuiguaga no nyende twarie cia kuria kwa ODM na ODM tugo ODM tugaga ni mera you know niguo tondu atiga no hakiri mwangi etagwo ni mwangi ucio nowe waregire na inywe biu reke ngwire itakinyete hau ha ODM ndenda njuge ati bururi ni kindu kimwe na bururi ni waheirwo ritwa Kenya na Kenya ni ritwa muthungu atahotire kumenya muno riria gwetigirwo Kenya kirima ya Kirinyaga Kenyaga nona muikamba akiuga Kenyaga muthungu akigwa Kenya koguo twiragwo area ino yari ya Nyaga na mwene Nyaga ni uria waikaraga kirima-ini kiria na riu kirima kiu nikio gietirwo Kenya na tuikarite Kenya ino ri ya mbere tondu kwa Kenya ni igiri Kenya ya mbere area ino ya kuma Naivasha ndiari guku na area ya Mombasa ndiari guku area ya Mombasa acokire kuingira Kenya kindu 1961-62 na area ino ingi yokire kuingira Kenya
kĩndũ 50 kĩndũ tũgĩthiĩ 60 ĩgĩingĩrio mwena ũyũ rĩrĩa mekaga realignment ya boundary ya kũringana na ũrĩa Kenya yagĩrĩirwo gũikara, na amwe makiuma Uganda angĩ makĩrutwo mwena wa nagũkũ kũngĩ Kenya ĩgĩkĩneneha. Na rĩu twaneneha aticĩte nĩ egũtindĩka andũ nginya hana Naivasha. Ona ti Museveni nĩ mũndũ ũgwĩtwo Amin. Nĩ Amin ya. Atĩ nĩ akũgĩra andũ ake. Koguo andũ a Naivasha nĩ mũngĩonire ũrirũ mũngĩekorire na kũrĩa. No ndarĩka andũ a Naivasha mũngĩuga we hĩndĩ mũgĩkũra Kenyume Kenyambate Nyandarũa. Rĩu nĩwona tũgĩũka tũkĩrehwo hamwe na twarehwo hamwe rĩ kinyita kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya tũkĩendana twĩkwo kĩndũ kĩmwe. Rĩu mũgũnda ũyũ wothe wĩtagwo Kenya nĩ mũgũnda witũ na mũgũnda ũyũ gwitũ tũtiagĩrĩirwo kũũhũra. He kĩndũ kĩrekĩka Kenya neno gĩtagwo siasa, tũkerwo cukari nĩũragũire, maguta nĩ magũu, mũtu warĩ 200 mũtu thaa ici nĩ 120, maguta nĩ mahaicaga magaikũrũka makahaica nĩ marũgamĩte magoka kĩndũ 178 tiga marambatire rĩu rĩ matũkĩte makarũgama. Koguo Kenya nĩ ĩrenderea wega, tũtiregete. Harũ twĩna thĩna yao nĩ liquidity. Liquidity rĩ ĩha iciathire kũ by the way? Nĩkĩo ndĩrakũria liquidity yathire kũ. Basically kĩrĩa ndĩrauga nĩ rĩrĩ, nĩ ũrũgamĩtie maũndũ maya tũtikũrega, tugaga give the devil its due. Nĩ wĩkĩte wega, mũtu ndũrahaica, mũtu ndũragũrwo kũrĩa gwetagwo anga Nigeria anga Tanzania anga USA anga kũ, mũtu ndũragũrwo. No rĩu rĩ mũtu nĩ ũrũgamĩte mũhuko. Power ya kũgũra mũtu ũcio ĩkũ? Liquidity. Ĩkũ mbeca ciringi tondũ mũtu ndũraheanwo supermarket. Mũtu wĩ 120, Uhuru atũtigire wĩ 200 na kĩndũ. Dola ĩrũgamĩire 129, twatigĩtwo ya 140 yambatĩte 160. Tũtikũrega. Twaheirwo cukari wĩ nginya my friend he hau henaga point ngũrehe. Twatireheirwo cukari ũkĩambata ũguo, rĩu cukari nĩ ũrũgamĩte. Kahũa nĩ watwĩrire nĩ ũgũthondeka, nĩ ũthondekangĩte, tũtikũrega. But mbia icio rĩ, mbia ciko cia kũgũra mũtu ũcio wa 120 ĩkũ ciringi. Ĩyo nĩyo twĩna thĩna nayo, liquidity. Na cukari ngũrehaga atĩrĩrĩ, nĩ ũmenyete Maina ũngĩrora statistic ya thirikari tondũ kĩrĩ mwena wa gũthondeka andũ rĩrĩa ndacokagia maratathi makwa rĩrĩa ndandĩkĩtwo nĩ thirikari, number 1 killer disease of Kenya yarĩ malaria. Yoima malaria twathiaga TB. Ngĩthi kuma thirikari rĩ nĩ gwacenjetie. Statistic yoigaga number 1 was pneumonia, ĩrĩa twĩtaga pneumonia. No mĩrimũ gĩkũu hau nĩ aremagwo kuga pneumonia. Pneumonia. Ĩyo pneumonia rĩ nĩyo yarĩ number 1. Number 2 ĩgatuĩka malaria. Nona thaa ici number 1 killer disease in Kenya bado ni pneumonia. Ĩno amenya number 2 nĩ kĩ? Nĩ cancer. Number 3 ni malaria. My question is, malaria yathiĩ kĩgũaga nĩkĩ? Pneumonia nĩ yambata yahĩtũka malaria rĩrĩa ndoimaga thirikari-inĩ tondũ ndakĩrĩ mwandĩke nĩ thirikari. Then all of a sudden cancer rĩrĩa twandĩkaga statistics na it's very serious. Cancer yokaga namba 10. Ĩno nĩ wa gatatũ ya kerĩ. In fact ona cancer twamĩandĩkaga thutha mũno. Rĩu nĩ namba 1 ya namba 2 na chances are cancer nĩ ĩrathiĩ gũtuĩka namba 1. The question I'm asking, and this is to the government, na ti government ya Ruto, na ti government ya Uhuru, na ti government ici tuĩkĩte ciana korwo ho kuma hĩndĩ ya Moi nginya haha, nĩkĩ mwekeire Kenya? What did you put in Kenyans food? What did you put in Kenyans materials? Our problem is ingestion. Kĩrĩa gĩothe twarĩire. Na he mũndũ mũnene arĩ wa KEBS akĩingatwo wĩra rĩ, if I can remember, such a clip is there.
oigire in 10 years time what we are giving Kenyans is poisonous. Ni akuire by the way. And in 10 years time you will see the number of cancer patients, it will be horrific. I can attest it is happening. He muthenya twathomire ngathĩti-inĩ aflatoxic food na twari nayo Kameme ngikwĩra, in fact out of camera ngikwĩra Google ngikwĩra muthenya ũmwe nĩ ũkona. And now I can tell you the problem of our cancer in Kenya, people are not speaking it. We've ingested something bad for a long time. Exactly. And I'm telling you, unless we check well what KEBS approves, na laboratories ya KEBS irute wira, we are going to be in trouble. Totire na dagitari a cancer, how many oncologists do we have in Kenya? Both medical oncologists na radio oncologists. Eno menya do mati cancer dagitari mako mari aeri. Kwe medical oncologist na radio oncologist. Tuina waigana. Cancer center ni sigana. Ne nurses aigana magihota guthondeka andu a cancer. We are in trouble. Ndenda tucoke thutha hanini nigetha mundu ataukwo uria woiga. Na tutigucoka kunene muno, tugucoka thutha na cukari watuikite ndwagirirwo kuhuthika. Na numenye he kiuria kia audio mukunjuritie. Ni tuguka. Ndenda tu connect na kiria turaria. Cukari ni worire. Na wothe ni twahuthiririo githira. Na tukiria. Koguo yani kuri mundu maguta he hindi mokire tukirwo ni counter. Aha. Na maguta ni twakarangire. Ni mathirire. He hindi twarehirwo cukari tukirwo wina mercury. Ogithie wothe ndwateirwo. We've been ingesting wrong things. He nditoro bebe ena ke aflatoxin. Na ogithoma ma ona muthio muri uratura athome causes of cancer. One of them is aflatoxin. Aflatoxin is direct cause of cancer to the body. Actually hiyo ni kama unakula tu yenyewe ikiwa iko raw. Nitokereire. What do you expect? Lure twathie siasa-inĩ rĩ andũ nĩ matiga gwĩtwĩra no kũina na kwĩtwĩra maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Yes. And that is why ona twĩna atongoria. You know, tondũ o ũguo woiga tũtige gũkororaga mũtongoria ũmwe. Ona angĩ nĩ tũmũragia atĩrĩrĩ. Yanjĩirie kũ? Yes. Ona hĩndĩ ĩrĩa mwĩkuo tondũ no tũrũgamie rĩ thaa ici rĩ. Tondũ you know gũtwarithia na mbere nĩ kuuga atĩrĩrĩ generations iria igũka tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gwĩcokera na gĩthĩna kĩu. Tũthiĩ tũkiuga Sandra atĩ anga ndĩngĩhota you know ni turigiririe murimu handu ha kwambiriria kwiciria tukurigita. Tucoke thiini wa Uteti. Expert to marakiruta wira. The donated 4 experts. No juge in fact no juge kaudo that I would support them. Tondu ni tukoretwo na stability ya economy. Kira drauga riu kicho icio drauga ni tukoretwo na stability ya economy. Maguta matirahaica muno nite rugamite, sukari ni rugamite, maguta ma kuria marugamite. No uge atiriri witu na standardized pricing ya muhuko ati thaa ici no ubange ati ndina 10,000 nguria na ndigothogothwo no rikana uria gwatindaga ati cieka atia na nikuo nguragia atiriri okay nĩ gwakĩrũgama ihambia nĩ gwakĩrũgama what about my pay slip nĩkĩ mũrametarũranga ũguo nĩ gwakĩrũgama what about the school fee nĩ warũgamia gũkũ no school fee kũrahana atĩa where are the books mũthenya ũngĩ ciana irathiaga thukuru gũgatuĩka ciana icio igĩthiĩ thukuru gũtirĩ mabuku ma kũgũrwo we twara mwana waku na box na nguo na kĩ anyita no mabuku nĩ agũkora mandĩkĩtwo Kangaita secondary nona nginya magũthoma nĩ marĩkuo thukuru-inĩ nĩ kwarĩ nginya na capitation nginya irio nĩ marĩaga thukuru arĩa kĩrĩa a day school kagwathi atĩa rĩu nona rĩu nĩ wa standardize haha no gũkũ ũngĩ nĩ wa momora
wa momora goko riu mbia ile ingia standardize nacio ri ni ciorira mwena uyu ungi na bado pay slip yako wa mihuranga wa mitemanga na goko no reka ati koguo he mundu gukwira atiri economy ni thiete wega na mutu ni urugamite mutu ni consumption economy na kwina kiria ndirahuthira mwena uyu ungi services iria ciairwo kuheo itaraheo ngukuhe example njega andu aitu ni muramenya Kiambu County madagitari me on strike ino menya mweri 24 on Thursday gwiciria riu madagitari mothe ma Kiambu ni meguthi on strike ginya interns mokurirako and then ni urerwo ati ni standardized riu ri mundu wa Kiambu ni uguthi private sha ne ukuhota guteithia private indo ciothe no wonire muthuri ungi haha wa Meru akiuga ati sha ndi na muteithia agira ki Nairobi Hospital private wing kwaja ndero turania atiriri tondu yusi ni uriga maundu ni marugamite na na thina ni marugame ni sawa ni eno amenya ni ndirega gwika shopping iria tureka thiko ici Eric ati wina ngiri ni atiriri ngiri thano kuwa kindu guo ngiri okuwa kanyamo na guoko kamwe ugakuwa kanyamo una hindi ti ndo nene ati nika muriko kanini ungiiga haha uthie nako thaici oko ni mucara ari no igo uguo ni mutemange okorwo ni anake ya marumira bara ya marero matina mitugo ri kiria magite ti mitugo matire nginya wira wa gukorwo makiruta nigetha mone nginya ngiri yo hau niho ndenda tuke na nigetha nginya turore nao uria marakwo makingethanirwo naguo nao ni vrithi matoro magotini marayukia atia o tugia maundu ni maragira tuthiete atia na no njeri gutukira Facebook KAMEME TV Kenya kuria kwa X @KAMEME TV Kenya na ndenda kwamba gukumenyithia uhoro wigie maguta masawa ni tondu gatano mweri wa gatano gaka ni mweri 25 kambuni ya Pwani Oil ni gacera itura-ini ria Kahunira Kajai Kiagima na St Joseph mwena wa Githunguri kunyitana na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira kana ukihuthira maguta masawa milking jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ng'ombe yaku ni irakamika wega ina njira njega ati ndakwira ndingihitha iria orona atia we murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta masawa milking jelly mokite gukuguna kana guguteithia thiini wa urimi waku ni Jumaa ino ya tariki 25 kuria mwena wa Kahunira Kajai Kiagima na St Joseph mwena wa Githunguri maguta ma sawa ni maguta mokite kama masawa milk jelly mokite guteithia ni gugutigirira urimi waku no wagacira na wakinya hari kamiro maundu maku matina thongomana ndirenda tutanaririo no wakiri tuthie thiini wa gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya Daily Nation karatathi ka mbere karari ohoro wigie all kana maitho mothe merekeirio thiini wa Judiciary ndio kana Thaimoni ni ukundwara ku ndona andu angi uthitwe pole ndinakorwo ndakiona eyes on Judiciary na nigetha nake wakiri haha niyo tukuingirira nake na nigetha tukorwo tukiurania kaego ikaire atia maundu kai mahana atia ni tondu kuragituika riu ona Judiciary no nginya ikimenyere na nigetha ndigakorwo ikihuthirwo ni thirikari gukorwo ikihingia agenda ya kuhihinya kana kuhinyiriria a Kenya ni kumana na macira maria makoretwo magitwarwo magotini maitu ukaigwa anake aitu aria maratita matire na mawira mararekererio na bodi ndungu besho no tangiciria no ikorwo igitwirwo mwanake otari wira mundu gwitwo Boniface Mwangi nake no ni activist nake arerirwo atari na mita yathi wake akawona nginya riria mite wekoneka ni tukorwo tukiurania kana maybe honge citu cia watho ni irahuthika oro nacio maybe kuhinyiriria aria maronania kuregana na thirikari no tondu cia buri hia wakiri karibu sana na nyambe ngone mwaro geithie mwiroreri na tukimenye utari atia kwitukira camera 1 Thank you muno mwiroreri wa KAMEME TV andu aruma na ndio gutwamukira kiroko giki gwaku mucie ni tugukinyitana mbaru ihinda indiriri Thank you muno. Thank you wakiri. Kurathi atia bururi urathi atia wakiri? Bururi urathi wega. Niki atu mugugo. Bururi urathi wega na mururumo ucio ni urawigua aya anake a Gen Z makirurumuka uguo ni kuuga ati
kirigiriro kiao na muturire hena utiganu munene muno ciana ici nicio cia kuithagio mabuku mokirire thaa 11 kiroko ithuĩ tũkĩratha emwe ugakorwo withe waku wana waku nĩ wa ũkenera rĩu mwana wokĩra thaa 11 acoke ahomio aigĩrĩirwo mabuku hau ukarikaguo gĩkĩ arathomithio rĩ rĩu ona mathabu mamwe mathomithagio rĩ marora ndĩrahũthĩra mathabu mabuku tangent geragwo tangent anga curve yathire gĩikũrũ koguo gĩcoka mau akaga hati matiraingĩrana mathabu mau makaga rũri acoka agathia kona haria ũcio mũrũ kameni agoka kuonia gĩthaa gĩkĩ haha nĩ wamenya acoka kwambĩra kĩratũ nĩũrona kĩratũ gĩakwa nĩ kĩa ngirici getha milioni mwanake ta ũcio rĩ mũirĩtu ta ũcio rĩ ndarĩ na wĩra nyina na ithe haha metitikania nigetha mahote kũmũrũgamia ũcoke wĩrwo warĩrwo guoko nĩ thirikari rũni rũrĩa wathomithagio naruo rĩ rehe araruta ku ũcoke wĩiguo mũtongoria ũyũ nĩ acoka nĩ akwĩra hena chief ĩyo no nginya ũigĩre kĩa hinya na ũcoke ũtinio mbeca mũtũrĩre wa nakũ ũcio nĩkĩo ũraigua mũrurumo ũcio na anake aya na airĩtu aya rĩ nĩo marauga atĩrĩrĩ kahinda nĩ gakinyu ũtongoria ũcio wĩnaguo ũratũtwara na gũkũ tutire na uboco na tutire na kioneki urenda ututwarithie guo ugatukinyia no ro bakwira ko ni rucio ni riu we yo muno mena makari manene muno ni ronire iyo athire mutongoria ucio wa bururi wa Kenya ndiga kumuita mutongoria kana kumuita kedimwite president toro iguthua ndongoria citikinyira ruru riu uyu ri atwara atĩ ngari ya milioni 20 kũrĩa Masako anengere bishop na anake acio na irĩtu acio no marona mbia ici ciaku ũraruta kũ akaga ũigĩrĩrĩki ndĩrauga atĩa warora nginya Raila haha mũthenya ũngĩ aratangathire reke tũgĩe na dialogue ĩyo gũkũ ĩgũkinya kũ mwaka arahena akihanire experts nĩ tũkwaragia na Eric na kwa expectation mateithĩtie gĩcunjĩ thirikari ĩno ĩrĩkũ akorwo mwaki ndũrawĩigua mũhuko-inĩ waku rĩ mbia ndũrona baribari rĩ nĩkĩ tũrakĩarĩrĩria tũrarĩria ũhoro waki nĩ waki ũrĩkũ ũcio arauga nĩ gwaka kĩrĩ tiga nda yake rĩ na ciana ciake arorete rĩ mũriũ ĩti wa East African kĩrĩa community kĩrĩa National Legislative Assembly nĩ arĩa igĩrĩra metha igũrũ iratathire mwe aneka anahingia nĩ watho ũrĩkũ ũcio ahĩtũkĩtie tũtiũĩ rĩu ndĩuga atĩrĩ no gwĩcarĩria no nda ciao ngakiuga bũrũri ndũngĩtwarithio guo muoroto na kĩoneki kĩa Ruto kĩarĩ o aikarĩre gĩtĩ kĩu nigetha ahote gwĩka deals ciake hatarĩ na mũndũ ũramũria na niĩ nĩ njugaga Uhuru nĩ atwĩtĩirie tondũ ona korwo ndatwarire kĩng'ang'a-inĩ mũndũ gwĩtwo Ruto angĩatwĩrire atĩrĩrĩ nĩ ndatwara kwa EACC gĩkĩ na gĩkĩ ũcio nĩguo ungumania wake haigwo hau nigetha auma agacoka arũgamio kĩng'ang'a-inĩ tanyitirana nigetha tũcoke harĩ ciana ici wari ũhoro wacio ciana ici woiga ciahomio na mabuku na ciokĩra tene Eric aciari nao rĩ magĩtiga ciana ithi igathome na mabuku na kĩ makĩaga gũciruta mĩtugo kana ndũnaigua mũnene ndaigua rĩu naigua akiuga aroririe atĩrĩrĩ mwanengera ciana borithi mũrecia borithi magwĩka atĩa nacio nguga atĩrĩrĩ mĩtugo nĩ kĩ itakinyĩte hau rĩ njugire andũ acio nĩ mastabilizĩte economy maguta na kĩ o ta ũrĩa my friend akiri oiga haha no mbia baribari gũtirĩ exactly rĩu no wage stabilize no rĩu mekũgũrwo na kĩ nĩgũgũragia na wakerĩ ciana ici rĩ wakerĩ Uhuru nĩ atũhĩtĩirie Uhuru nĩ atũbangire Uhuru ndendaga Raila atuĩke president ninyu mutathuranire we na Eric murathi hakĩbĩra mũkiumagaria Raila mũkĩmũhũrĩra makobi handũ ha gũthi gũikia kura niĩ nderoreire kwanza hau TV-inĩ brother Uhuru nĩ atũbangire akĩmũbanga atĩ na nĩguo supportire Raila ona Raila nĩ arĩona kura irio okay ni ndikaigua gũkĩario ũguo ũcio no akĩrio no brother Uhuru nĩ atũbangire amũbangire atĩa
Uhuru etagwo the long con, which is continuing right now. It is a long con. Continue. What do you mean? Itakinyete hawe Uhuru. Asa what do we mean is Uhuru endaga Ruto atuike president. How? Na Uhuru ne ateithirie Ruto gutuika president. How? Then na Uhuru was conning Raila agiteithia Ruto gutuika president. Negative too. Todu ra support your argument. My argument is really supported by this. Agiko neguo endaga Raila atuike president. You prepare a presidency for a person. Rĩrĩa Uhuru enda gwatuĩke president nĩ mũndũ gwĩtwo Mũgathe Kĩbakĩ. Everybody around Uhuru they were prepared to take over the presidency. Na nguga wega ona andũ ake nĩ mahetwo ite thirikari-inĩ. We ũrenda gũteithia mũndũ atuĩke president, we nĩ ngũkũ no andũ ake othe ũmerĩte ndikũmarehe thirikari-inĩ atĩ moka nĩ gũgũtuĩka atĩrĩrĩ nĩ ndandĩka andũ aku. Wamũteithagia atĩa? Na hĩndĩ ĩyo ũrĩa marang'ang'ana nake andũ othe ake matirĩ presidency-inĩ meginya in the right places cia gũthondeka presidency. We know some of these things. Uhuru nĩ ahenirie Raila na the same thing is happening today. He mũndũ ũrahenio no na nĩ ũgoka kuona Raila nĩ ũrahenio nĩ Ruto. Nĩ ũrahenio nĩ mo Mount Kenya. Tabotige. Open your eyes. Enya muno tukaha gutereta siasa. Arahenio no. Okay, Mount Kenya arahenio no. Nĩ Ruto kana Uhuru kana na Mount Kenya ri. Etikĩtie nĩ aratwara Ruto muciĩ nĩguo. Okay. Nĩ ahingũre maitho. Ndanakorwo ha mũthenya ũmwe ngĩkwĩra nĩ gũgũthiĩ na gũgĩthiĩ. Nĩ ahingũre maitho. Araruta Ruto atĩa. Njokaga ha gutereta na kũhingũra andũ maitho. Nĩ mekũmũruta. No mamũrute. How? Nigetha Mount Kenya marute Ruto na nĩ njugĩte haha rita rĩngĩ mũndũ mangĩkĩra marute Ruto nake ti aya makorwo nao haha atĩ Akalonzo na Matiang'i wotarai mũndũ mangĩhota kũruta Ruto nake na ndigũkũhenia out of my clean heart na political knowledge ĩrĩa ngoretwo na over 20 years no marutire Raila mamuhegete. Raila akire muheido na agakira. Just listen to my political line. Uhura mathafu ma gũcinda na ti mathafu ma kũhĩtia. Mathafu ma marahũrwo nĩ gũbangwo marabangwo nĩ thirikari magĩciragia nĩ marahũra thirikari. Within the second year ũgakora makĩrũgama erĩ atatũ ana na andũ angĩ. Umwe wao ũrĩa mareciria atĩ nĩ mwao wa mwena ũyũ magakora nĩwe deputy president wa mũthuri ũyũ. Abanyitirire wakiri wakĩnjũria kĩũria ya Gen Z. Ninda kũrĩkia Gen Z no nĩ ngwendaga wakiri ambe auge atĩrĩrĩ atĩ Raila nĩ ahenirio. Ahenirio no. Ahũthĩra mbia cia thirikari. Onka aheo kĩndũ gĩtoĩkaine gĩgatiba kĩwatho handshake. Acoka atitikwo guo na haha twerwo ati thurai mundu uyu. Uhuru ndae na wathani ucio wa gũtũthingĩrĩria tuthure Raila. Rĩu rĩ Uhuru rĩ twari nake haha hena ndamathia na kĩng'ang'i kana hena ndamathia na gĩtarara. Rĩu tukiona gĩtarara no korwo no tũgĩtinie ngingoi no ndamathia rĩ ũka tunine. Hau niho Mũgĩkũyũ ekorire agĩthiĩ mwena wake wa Ruto na ti kwenda. Rĩu nĩ ũrona marũrũ marĩa me kwĩ Mũgĩkũyũ na haha rĩ maranyungutanĩra ciugo magĩcoka makĩorotanaga. We inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũtwarire haha irima rĩrĩ inyuĩ mwakĩtũheaga ũ ona korwo nĩ ũcio wĩ hau rĩ wĩkarĩre gĩtĩ-inĩ nĩ ũrĩ ũgwati ũrĩa tũngĩkorwo naguo nĩ ũmoĩ andũ acio. Ngakiuga Uhuru ti gũtũthakĩra tũthakĩire. Uhuru nĩ kwaga kĩoneki nĩ kwaga woneki na rĩu rĩ akĩaga kĩndũ gĩtagwo grooming. We anyitĩtwo nĩ amĩcuki na akĩrũgamio harĩa na akĩorotwo ũyũ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũtwarithia. Ona ũngĩrora Daudi ibuku-inĩ Daudi ndanathiĩ erwo nĩaitĩrĩrio maguta nĩ thamwenja acoka athiĩ atĩ aikarĩra gĩtĩ kũ atwarirwo kũu nĩgetha one mũtaratara na mũtwarithie wa wathani rĩ thĩ wa Saũlũ rĩ ũtwarithagio ũũ kahinda kara acoka akĩona magerio gĩkuũ no ũgũkore tondũ mũthamaki ũcio arathi harĩa kũhũrĩra ngita nĩgetha ndaimono imũthengere rĩ aramũikĩria itimũ harĩa nĩgetha amũrage akona ũgwati no ũgũkore. Rĩu Uhuru ndarũgamirie mũndũ akiuga ũũ nĩwe tũgũtwarithia. Kĩu nĩkĩo kĩoneki hatarĩ na Gen Z makauga tũtikwenda ciaca ici cia kũmũrathaka.
riu kutumira ati Raila ati niwe wagirwo no kurugama Raila takiri na kioneki Raila na kindu angituigirira haha Raila ni kindu gitagwo stooge ya mukoroni o toria thirikari ino ratwarithio ni mukoroni ehithite na haria thutha no oraka kindu gitagwo policy citu cia mbeca akauga ingira digital mweke mpesa mutumane na mbia mutarona mutarahutia uguo mugo amenyerete mbia arahutia bari riu horo wa gwikirwo uguo iyo ni policy ya mukoroni riu ri ukaro Raila ri akorwo ku hindi ya Moi ni policy ciriko icio arehire hindi ya Moi agiuga haha ni ndireatananga uguo ari njorua hindi iyo ya Kibaki akirugama akiuga hana mugate nuthu gukoro ha migekana kina korogocori nikigege okira kigira ha akiuga ni ndandandura economy na ni ndatwarithia acoka arigira hindi ya Uhuru twakinya 2019 ukaigua rwimbo maliza uende ni tunogetio nime Raila niki eka Raila hadi hau ni agonyurire bururi ucoke haha raini twacoka twaigirio haria niwe oyo egukuthini wacoka konanya nake ikiuraguo na niwe haria kirite oro uguo na korwo niwe hindi yo wija tiga hindi no manyitire na thirikari angire haria giti kia mbere akiugire uguo wacoka gore kigama giake kia ODM kina andu haha cibuna marauga uyu ni guona na kia magi ku thiini kwaga uigiririki nduthenge cibuna akiregete kuthenga hau ODM ni kina ndo secretary general wa ODM ndirauga atia ani andu matena kioneki kia bururi kuruni tene Eric kuruni tene miaka tairi etatu mithiru no ria ikuiria cironekana mirurungano Raila Odinga no akire brother ni ndari nawe ha ngithi maandamano ma thuburia ni ndari nawe ha tugithi maandamano ma kura ni twari nawe ha ngithi maandamano ma IBC Hassan must go thiete maandamano mothe aingi aria maragia ni matire mathie maandamano ota wakiri ha I'm very sure ndari ahurwo na tia gas ona emo and I Uteti tia gas muno ndanakorwo ko 20 years ndire ndakuona itangigithie kuhuha buzera na biringi komebara igukoraga ofisi no ni ndanakorwo bara nona tugithie ya muture na ti mutu twahitagia te mutu means economy ya muhuko okira jenzi mararirira na ohoro ria jenzi mararirira no ria twathia wa mutu what is the difference tugagutire na mawira imwana itiandiketwo gutire na mutu there is no difference ya maundu maraithio twariragia ba mutu nona hindi yo twaragirwo andu 56 I'm giving you true numbers data ndagitari ndathondekire andu eri umwe ngithie gumuthinjira Githumo no umwe ngimuthinjira Nairobi free of charge as a soldier of the movement policy sisi muthuri ararireria ri guteithia kuria tuteithitie constitution ya Kenya ri section 2A kuma hindi nginya thaici are those not policies gikeno gikitwi nakyo gya kwari uria tukwenda kwaria ri are those policies asa dogigo no igua with respect no I'm telling with atakire he's been part of it domi orari ohoro wa Raila and I'm telling you are those not policies I don't need we are the also to na guo ri atakire wo tuhete atakire wo tuhente okay hindi ya muini ungi akiaririe uguo ni ndaragia ni na nekio tanyitirwo you know me I'm telling you things that I know we have to be honest with ourselves. Niki gicenjetie tondu Raila riu thaici metha-ini aratwika araria thiage o uria kwenda ndararia ni nguga reke Raila arie arie fiu reke arie na no reke kwaria niki arie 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 kana arie nake makiuragwo reke arie kana arie reke arie thiage yo mwiga atiriri Raila araria thiage let me finish because you were talking I didn't even interrupt arie gwari uguo ni undu ki Raila uyu riria twi barari the same sitting here joka ngaikara haha na ngaikara na atongoria ruruka ruru na ruthiomi ruru makari uria reke morago reke mekwo uria megwikwo njikarite haha ndaiguaga wega no menya let me tell you no kirato kimwe no ngiri thikiriria reke ndiki uria nguga riria Raila arehirwo
a candidate for them na makirwo na ruthiomi rwao nie ndithagana ngiigua Uhuru akiaria na Gikuyu na ndari age ikamba akimera reason kuma kuria tumite nginya haria tukinyete akimahe history ya kahua na ki na maundu marumbua ni merirwo makiaga guthikiriria makeria mucere makiinuka magioka makiuga tutikwenda muthuri uyu tukwenda uyu riria maandamano ma Gen Z mokire oguo Gen Z makiuga Raila hera ndukarie thiukire reke turwe bara itu riu Raila arie thaici riria okire kumuhoya kura mwamwitire ciugo mukimwita maritwa thaici ri ni kwathuka riu murenda muthuri uyu arie murenda arie ki na todo anaria maita maingi mukamwira akire anathie bara mukoiga ati ni business community arathukia kiria biashara cianyu thaici ni Raila urathukagia biashara cianyu. You know, you have to be honest, and I'm very mad because now muthuri abia kure stories ya Raila and hakinya hau riu ne go defend Raila to the top of the nation ne go mo defend hindi yo Raila athukagia biashara cianyu Raila ni amomoraga mirango gutire murango wa momorirwo ona omwe gutire task ya momorago tu biashara citu cia maandamano tondu yari maandamano maitu no ri thaici ri akiri Raila uramomora ni in question mark akiri Raila uramomora thaici Raila ni aramomora biashara ni urathukia biashara cia mu amwe no uyu apotie na ni urathukia biashara no anina uguo niguo ndauga atiriri riria ithuĩ twakuaga no menya hindi ya Uhuru twakuire andu igana maandamano maitu more than 100 no menya mirango ya ringagwo a baby pendo makarathirwo nyumba thiini mwana wa mieri 3 hindi yo ti andu makuaga no menya hindi yo he ngari yathire kigutha andu bara-ini tia ihitukite ihenya muno ngari ya birithi jamo uyu wekiraga kiria rorigi ngingo rwa sukari hindi yo nginya andu moigaga mera ici ni iratuthumbura reke ithithire. Now are you supposed to abandon the course? We are not abandoning the course, but you have to be realistic. Tutige kuga atiriri Raila akirite andu itu magikua riria andu ake makuaga ri andu amwe no matiakenagirira ndagika ndaikaraga haha na andu ni gukena makenaga wakiri riu ndeto ciana kinya hau ri na riu tondu andu ni makua ri Ojwang ni wa mwena uriku ndukereke na ninjarie Ojwang ni wa mwena uriku uyu mukarenji ni uraguthirwo haha kiria gitengera ni wa mwena uriku tutige kurora ati kabira imwe ni irakua ona ithuĩ no tutikanĩte no tutiraria Eric, you know maandamano ma Gen Z ri tima one tribe. But it is becoming tribal the way people talk. Ugu ni gukora tugukirwo no riu ri tondu riu urakora githumo ni kwaruruganwo wasingisho ni kwaruruganwo actually ore ndu meciragia ti murugano wa Gikuyu uyu kururuganitwo guothe no Raila aga kwaria kwina thina no githumo marurugana ri ni sawa apotika wakiri thina ni Raila kwaria twakinya na Eric ri tukaga kuiguithania Raila niwe thina tukuiga atiriri kihoto no tukionire magoti-ini kiriku tukuona magoti-ini you see what is happening gina magoti-ini maithe tonata andu manyititwo migwate reke ngwire atiriri 1 million mundu gitwo Boniface arathire aguthirwo million imwe ciana iranyitirwo haha Thika ri irahuragwo fine ya 200,000 mundu toy wira nikiona ona ndirathuko makarihwo 500 na gukoneka ta Judiciary na tera side na thirikari reke njuke hau no ndikiririe haha Raila ni ndonani aturite thirikari-ini icio hingo ciothe ni akareheki ngui guthoga hingo ciothe na ona moi nuonire Kanu hindi yo yaharagana ni undu wake riu ri tuge kiria na kimoni the common denominator niwe hau hingo ciothe na Raila akoragwo akihuthirwo ni mukoroni na ndirauga uguo tondu wake warora hindi ya Kibaki okiria bururi mona ati bururi uyu ndugukorwo na thiri ringi mona di bururi uyu ni wakorwo na wiyathi Kenya ingi akiri ngerekano nene muno kwi mabururi mangi Africa muno riu koguo ri hari na bata munene muno mukoni nigetha tondu ni akamaga mbeca cia tuhu guku ri acoka agathie agatwara kuria agacoka mukombithie ri mwaki haragania biashara yake mwaki muthengia bururi riu ri akihuthira Raila riu ahuthiritwo guo hingo ciothe kinyo mwe reke ndikie riu ri ndiraugwo guo tondu wake mbaririe iho nginya umuthi ni gatagati kau ka mukoroni ucio
na we urenda kwiyatha na we urenda gutwarithia muturire waku we ndwenda kombo na we ndwenda gukamwo na we ndwenda gukuhuthirwo na njira iyo riu haha hena mundu bora ni arihwo riu arihwo mbeca ciake uguo nikio ronira haha tukihuthira billion hatari na kindu gitagwo guigiririkia accountability aratwarwo kuria AU ati athie gutuika ki chairman wa African Union niki riu turagethire ki hau na mbia ciothe ni atutira mbia icio gwake na mwire wake ni uguo haha ndirigua ati amotwo athie na mbere kuheo thiagi hau na igoti ritu ngejoke haha sasa utiagiririo uguo we no ura bateri karo igatiriri Raila aturite bara akoragirwo baton jess yake na gutikuru tu akiri biashara yake uguo ndugu ahuraga biashara yake hiyo niyo biashara yake he's in business agawe koguo ri agicoka yake atia inde guthi bondo ati nike bondo aikare hau ahuike bondo ahohere bondo riu iyo niyo biashara otore wona kindu gitagwo civil society amwe acio mari hago ni mukoroni nigetha matware agenda yao oro wa migiro thirikari ha mundu aroya bibilia uguo ona tuwe kanitha iyo ni yaki araka kuria ni kanitha yao tondu no wake kanitha ya Ngai na kanitha arerutira kanitha akune gwitu atekete makanitha maingi muno na rure ku sita house na riu gakiuga atiri mukoroni hau agitungata ngoma aguigirire mbeca hau uguo maigirire mbeca hau uguo nigetha riu moe oya kenyu uthie we urarwira ati human right yo shoka tinigetha uthie haria mundurume athie acarie mundurume ungi haria matwarane ku we wigiriri waku na ona haguka wanyu matigi ona kiugo kiu hatiri kindu gitagwo lexicon is no expression gutiri ugikuyu-ini yagiko kiu no ni urona thirikari ya mundu uyu ri ni oka niuga reke acio magiro marurugani reke bakorwo na kiama kiao uguo niguo njoka haha judiciary no yo yauga andu amigiro reke magomane kwa mugikuyu mekugomana atia tukwambiriria ha ndurona hau ni kunina ruriri mundurume wanyitana na mundurume ongiri mangiciara ki no ucio niguo gutugirio tondu hena policy ya mukoroni aguthatie nikio rona handu magithecwo cindano na ndiramakire muno ngigwa ti cindano inatwarwo thukuru ti thibitari section 8 ya health act yugite ndungithecwo na ndungiheo kindu gitagwo administration of any operation hata na consent yaku wandikite muciari ndagiriirwo no gutunywo mwana wake haria gutuika arathecerwo thukuru muciari ndoi na muciari ndaheanite consent mwana gacoka kona ni onjire kana mwana ni athire ni akua kana ni arwarire riu toigwa te ciana ni irahura ngoro gakiuga judiciary iyo noyo yahitukia ati migiro itikirike ukarigwo wathani ni uriku andu mahetwa makuga ihi utana twitua riu ndwagiriire ni wagiriirwo no gukorwo ugituria ciuria ngona judiciary no ri turorete handu ha githurano na matiganirie magoti uria twatwara document uguo kahurirwo muhuri ni amukirwo no kaheo rithiti no gathi ukahe mundu uri ungi riu rero uingire system ini ya mukoroni ino etoro online mukoroni no twarithagia system icio cia Microsoft Zoom na GoTo na kigio the micemanio no maneta ati webinar nio matwarithagia mukoroni agera guguthimira ni aguthimira ugacokerwo haya kifaire online riria thimu yaku yaga mwakiri na urenda kuthikiririo igoti-ini judiciary ri ikahorari igoti rikauga kihumo ndokire muthenya ucio na ng'ania ndokire ugateanirio cira twathi githurano-ini na system ino na mandakwira muthuri ni agweta Ruto egucokoro hau tondu gaki system iyo ni kagwa haha ethicon agituati kwa murwo system ya judiciary ni rahuire utekero tungira fairire iyo nyamu iyo ya online ya mukoroni ti haria wathia ukarehe document uguo matire na option matirega iratathi riaku thiku ici urerwa rieterera system ini yo twathie githurano-ini 2027 na system iyo ndakwira mapetition mau magathogwo na njira iria utoi Eric tucoke hau wakiri system ya justice ni rona teterahuthika uria kwagirire kana nirona ta acirithania kana magoti maitu marahuthirwo gukinyaniria in one way or another itanya ria thirikari ona ndirari mumaku
nĩ gũthoma ngathĩti-inĩ na gũthikĩrĩria atĩ andũ a kũrũrũngana nĩ maratwarwo igoti-inĩ na wĩkinaĩ wa kwenda kũnina bũrũri. Terrorism nĩ ũndũ mũritũ mũno na nĩ kĩndũ kĩnene mũno. You cannot be a terrorist in your country because of asking a question. Tondũ rĩu niĩ rĩ nĩ tũrakĩikania na Mr. Kenya Njui haha. Rĩu nĩ akũnjĩta terrorist. How did I become a terrorist? To ask for the rights. How do I become a terrorist? When I ask why is A not Z? And why is Z looking Z and is not an S looking ũrĩa ona istahana yu. Rĩu kĩũria gĩgoka atĩrĩrĩ, how did those children, ngũmeta children tondũ they are very young, how did they become a terrorist? What are the natures of terrorism? What is terrorism itself? What are the characteristics of a terrorist? What did they carry? Because me, I'm sure, tũtũraga tugĩte makuaga maĩ, thimũ na gĩtambaya. How do you tell me those three things are terrorism? What is the function of water in terrorism? Water can even kill fire. So terrorism is to kill fire. Hey, this government is goofing. Ĩyo nĩ ũiguaga goofing ya biũ. Na nĩkĩo mararigirwo wa gwĩkana terrorism yao ya mũthuri ũgwĩtwo Boniface Mwangi. Maramiehera. Marauga rĩu tũtia gas tũnyamũ tũripukĩte tũgatarũka. No menya andũ makua nyamũ ici ciĩtagwo memento. Kĩndũ gĩa kuonania ndanakorwo kuo. Na nĩkĩo wĩ secondary tondũ mũthuri ũyũ warĩ secondary wathiĩ ũgakũrũta handũ mũkoiga atĩrĩ Eric Ragalo was here 1991 to 19 kĩndũ ta kĩu watigaga kĩrĩtwa was here na ũngĩathire secondary kwa gũkũrũtĩtwo kũndũ guothe andũ makuaga tũ memento. People carry something to show I was there. Ona no kuwe kĩratũ gĩtarũkĩte kuiga kĩratũ gĩkĩ ndarogotire twarĩ maandamano. Rĩu no wagĩthiĩ ofici ya mũndũ woya tia gas itarũkĩte. Ĩyo nĩ kĩndũ ya kuonania ĩno yanahũthĩka some time back. Rĩu wametwara harĩa atĩ acquisition kana gũkorwo na item yake no ya mbũrũgũtũ ĩtarũkĩte ĩhũthĩkĩte na nĩ ciarogotagwo nĩ bara-inĩ. Icio nĩ mbica mũndũ kuonania ĩno twarĩ nayo. Niĩ tĩ ndagĩtarĩ rĩ nĩ tũragia mũrwaru unĩkĩte. Nyamũ ĩno woho ĩtagwo POP plaster. Tũkaga tũgagũcainĩra plaster yaku. Ũkũrio no ũkue plaster, he mũndũ kũrareke ngue plaster, ngaririkanaga mũndũ akarutwo cuma kũgũrũ akoiga reke cuma ĩno ngue nĩngũthi ndĩmĩbairwo wega ndĩmĩige wega ndĩmĩthondekere gathandũkũ. Ngaririkanaga cuma ĩyo yarĩ mwĩrĩ wakwa. Ũngĩkora cuma ĩyo nyũmba rĩ nĩ ũkũmwĩra akua indo cia thibitarĩ. That's basically what I'm saying. Ĩyo nĩ mistake. Na surely this one should be scot free. Mũrekie athiĩ. 1 million is too high. 300,000 to a young man in Kiambu doing nothing is punishing the parent. The question is, nĩ mũciari ũrapunish kana nĩ mwana ũrapunish? Ĩno nĩ rĩa atumia acio ũrĩa makomaga bara because I passed diarĩ kuono but I passed there gate-inĩ kwaihũrĩte ũguo. Andũ mamakĩte mũno. Niĩ ndacoka kũrwo atumia ũrĩa marĩrĩte kũu thĩiniĩ. I felt so sad. To me, if there was a question being asked, answer the question. He mũthenya ndarĩ haha ngiuga atĩrĩrĩ, I wish the president, rĩrĩa andũ me bara, angĩoimĩrire ũguo. I want to see who can beat the president angiumĩra ũguo. Amere njĩra yũrĩa mũrenda. Ikarai thĩ. Huhuru highway kĩ tini chini. Gĩkari gĩũke hau na gĩkero. Microphone ta 50. Nengerana gatagatĩ cithiĩte nginya thutha. It is an open forum. Numa ũrĩa wothe ũngĩnuma. Uga ũrĩa wothe ũngĩnjĩra. Ikarai thĩ. An impromptu forum. Marũgamĩte ũguo maandamano. Ũmaumĩrĩre o rĩmwe ikarai thĩ. They will tell you. They will tukana you but you will listen. In the evening you will go out with something. Okay. To me, kĩrĩa ciana ici ireyoria nĩ a listening president. My issue here ndĩna wakiri haha. Most of the things ciana ici iroria, one, they are constitutional issues. Two, they are not even legislative issues if there is. Two,
nä kä ndå simple må no kä renda presidential decree. Constitution issue nä rä rä gå kå kwa andå gå korwo overrepresented na maundu mamwe macio no tuthire constitution no he maundu marorio manini muno wenda kunjira tutingikara thi na ciana ici because some of these things we need a political sit down tondu undu uyu ri twathi nginya 2027 no gecokera na igoka uru tondu nao emotion ciukaga nona election ni ukaga na emotion na emotion na election cioka tutikaroa aya tanyitira roguo na nigetha tuturanie then agikorwo kuria turetha kihoto na no ngienda tucoke horo igie kwaraniria ni tondu andu ni maraigua mena njiriri kidogo horo igie kwaraniria ngereka ngweteri nigukunegera nduka no urathiithagia kaundu ka weaponization ya judiciary ni tondu kunegeraria moro tondu kono urathi nigetha ngurekererie no kono ni kwenda kaingi twendi ndiamenya okay turathi na mbere ukiarania no ukije gwitukira Facebook KAMEME TV Kenya kuria kwa X @KAMEME TV Kenya na ndenda gukuririkania uhoro wigie Jumamothi ya tariki 2 wihariririe wega muno makiria ni tondu KAMEME FM na KAMEME TV ni magakurehera mugithi utahana mugithi mama kuria mwena wa Mwea mugithi ugakorwo haria Quiverage mwena wa Mwea no ukorwo ugakorwo gitervo ni pilot wa mugithi ti ungi ni first officer Jeff Njoroge wa kigwa kuhihwo murio marina DJ Kariza 254 we uterigite kuringithia mugithi ndugetikire gukorwo kihitukirirwo ni ndumo ino na mugithi uyu ugagukinyira live kwa imwe kwa imwe kwitukira KAMEME TV na KAMEME FM ni Jumamothi ya tariki 2 mweri twerekeire wa 8 ukiharirie na ambiririe gwetha twaraba thank you siro kuba citizen ndakuona na Danward mwe mitambo ina wakirindira kukunegereria uhoro umana comment ukwendaga kwari horo ayo na then the ciana ici no korwo aciari maranyamaria uguo toru Eric oria atiriri ni mwana uranyamaria kana ni nyina hindi iria uretia fine ya 300 nake president agacokia mwanengera borithi ciana borithi matiwe parenting haha ni ruto kwigitira na matharaita maria na mori ni a DPP thigari na judiciary riu icio ciatukana uguo ri ugakora riu matua ta mau we waigirirwo million bond kana waigirirwo 300 na ni wama nduri wira ukuruta ku riu hau ni arenda kuhuthira kiu ta matharaita weaponization of the judiciary, weaponization of the DPP's office, weaponization of the systems, the police system. Nigetha ki rucio ungigeciria ati ni uguthie kurorogana ringi ni ukujicukwo ni ugethi kwenda tondu ndahota gutharikirwo nyitwo ndwari igoti-ini njage mbeca icio riu ri ni kuhuthira arahuthira njira tondu riu ni onete hatiri na njira ingi na aciari riu megukorwo makigumirwo ni murigo ririkane haria akinyururia aciari mureciria atia o turi arugamiria akiuga ati nyumu no mukorimwo na ndai muno maundu mothe ndaigirira ha metha iguru maria netwo ni mukoroni nigetha ndimuhinyiririe mugacoka mugakaya inyumu na ndai muno riu nimona riu ri haha akona mirurugano yo no igoka rucio no igatuthuka muthenya ucio ungi na haha ni ndironire hui ndahota gutharikirwo State House ni guthondeka ngurugana kuria rungu niguo kuratuika ati ni athondeka tunnel na ku bunker yake ati yumirite na kuria Uhuru Highway nigetha agakiura nigetha akona ha kuhitha tutiui riu ri gakiuga atiriri na muthuru ni anyonia kaundu itanariganirwo gwete nigetha anyitithanie na hau ha githurano na judiciary na mirurungano noguo kugwetete ati Ruto ni kurugama hau wacoka wathikiriria mĩario yothe na uria Raila aracokire kuga atiriri tiga nayo na voter register ni haki reke tuthure na ibadi uguo ni gukwira ati Hustler Fund ina ibadi cigana ena cio oi ciaku cia ng'ania cia Njoki cia Nyambura na cia Kimani ni oi ciothe na cio wehe handu wana saino uguo signature yaku iho nigetha uigire Hustler Fund ri ni uguo riu he kwirwa atiriri rora kihumori no ukararie yo ni ID yake kiwa kiri kibadi yake no ukararie ati yo signature yake wacha acoke tware judiciary oro yo judiciary yo tutoe kuria makuruhanaga
no ria maheanaga mbeca na bilioni iria itherera tutiui na ndikwenda kurota mundu tondu ndikire na wira ucio no no ukoragwo ni mihuhu acoke twaigirirwo ha uira ni Ruto milioni iria nacio kurari cirakirigana na ibande icio ucoke ugue North Eastern kwina andu marandikwo ati registration ibande na guku gwitu ri anake aitu makaga ibande ndauga ati riu wana ya honge ici ciothe kindu gitagwo weaponization riu ni matharaita kwigitira tondu matharaita riu no huthire kwigitira kana kwigirira mundu uri ungi riu ithu ni ithu atharikire na matharaita ma honge icio agacoka akegitira ona matharaita mau ODPP ni manyita mundu gwitwo MP wa Tiati ni mamunyita matimunyitete gatagati kake mundu ucio rauga ni tugatharikira maandamano macio mamuonete hau dutige Sakaja atumire nyarake ciake ukirai thererai thii na tukiona ati he andu makuite mathiukura na matongoretio macokete kumagario ni thigari ni anyitirwo ndanyitirwo ngakiuga warora Judiciary ri witikiriki uria wi maitho-ini ma Mukenya ni ugwite the confidence in the Judiciary itikira kanorege niguo mundu egukorwo akorwo kuni Kimani witu Njoroge witu Thiong'o witu Njeri witu niguo maranyitirwo ri na mucirithani ucio aretikira kuigua maheni maria riu tuguo muthuri uyu auga ohoro wa Terrorism Act ni uhoro wa kiha muno tondu warora definition ya terrorism ina ya terrorist how ni definition njuru muno tondu mu the World Health Organization kiama kiria kinene guku giathi kingiuga kiugi ati kwina murimu ututhukite inyuothe thecwo otoria marahete maheni ma COVID-19 riu ucoke uge ni ndigũthecwo wewe terrorist WHO mena wathani uriku no mathurite no mahete wathani ucio wewe terrorist riu nuona riu gauga atiri ni weaponization no weaponization yaki ya honge icio na Judiciary yahota kwaga kugia na wihokeku. Thank you. Neno tawatukiria ndio kana kunyongerera dakika kana thank you. Wakija kuhotana kunyongerera dakika nona turi na Eric Regaro haha tugithie na mbere na guteretaga tukumba guikiria hanini ni tugucoka ndukavacie mitambo. KAMEME TV. Gatano tariki 25 mweri uturi kambuni ya Pwani Oil ni magacera matura ma Kahunira, Kajai, Kiagima na St Joseph mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sour Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sour Milking Jelly mokite gukuguna hari urimi waku. Ni Friday tariki 25 mweri uturi kuria Kahunira, Kajai, Kiagima na St Joseph. Chagua tunayoitaka IEBC. Sirudie yale makosa. Tuesday on the Gen Z Manifesto tunaongelea IEBC. In the recent past tumesikia leaders kadhaa wakisema wataiba hizo kura. So the question is, do we trust that the newly formed IEBC ita deliver free and fair elections come 2027? Will they remain an independent body? Will they remain transparent? And do they have your trust to deliver a credible election? Yoyote ni Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 and KAMEME TV. Na kama kawaida form ni kuongea ukutoke. Get ready, get ready, get ready. I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday.
wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oya, gatho simwe thengi muno makiria twagicokereria ndiracokia gatho ni tondu wa we uthiete na mbere na kurumanira na ithuĩ kuhitukira rurenda-inĩ na we TV-inĩ. By the way, thank you Apostle Juliet Mushiri we kure githuri kia 45 and Mwangi wenda nyukie muthaka wa Ziri we kure mwena wa Nyeri tha mweri mwana wa Chocho aroiga ati yuthi ni matiganeirio ni DCP ni ateti ya DCP how ni to maybe ni to getha DCP matwire ria mararumbuya yuthi Rolita Njoroge windi ya mitambo-ini na ndengo wa Jesu we kuria ruthigite Gikuyu. Thank you muno makiria Naomi Mwangi we kuria Githumu Kandra gacokia gatho Pito Moiro we engineer muringi muno makiria gacokia gatho Mutonywa Ndonyi we kuria mwena wake na Nguvu na gacokia gatho ni tondu wanyitaniri wanyu tondu wa mahina no muno gwithoma ciothe no ngwiraga mundu wa goro muno makiria we ukuona ndagika igiri ithatũ tukorwo tugikiaraniria na ukoria nginya kiuria tondu tutingemenya ciothe. Ngwiraga kimenyo mwenda turaga onawe no arie tuthikiririe na tuthome message ciaku ha tukinya ni ha Eric tukiaria orwigi maybe twacuthire kure Judiciary turona ta kwina maybe some of the acirithania magikorwo makirumia muno kaba andu nigetha metigire taru wakiria roiga orwigi ende no thakon arehitithagio system ni ciari na thina ten ni ciagwire koguo ndungihotira ku file undu kindu giothe nayo no the way then ni tucokaniriirie otaru ona borithi gukorwo makirwo ratha riu turorania atiriri Eric tutirauga kuratha ni kuru turoria atiriri na niguo turorania turathe mutwe kana kuguru. That is the discussion. Kuratha ni kuru muthigai kuratha ni kuru you see no ndinauga ti kuru no ndirakwira utongoria uria wikuo ri ndurauga kuratha ni kuru difference ni ukurathwo ku no rathwo kiria urathwo kuguru na rege ni turahuthira power iria twina cio na njira tagire nigetha tu suppress andu nigetha matikaugi undu in psychology ri ni twathomithagio indo nyingi muno na ni twathomithagio kindu gitagwo emotional management. Riria warakara ri ni weragwo he maundu utagirwo kuga kana ugakira na gukira kumwe ni kwega gukira gwa Kibaki gutiamanisha Kibaki ni mukigu na gutheka kwa Uhuru gutiamanisha Uhuru ni mukigu no rikana ngiga koguo ni urarikana nyinyi nita aratheka wana but wana ucio he kiria aragiririria kuga gutahukwo tha ingiti kwega ta riu riria president oigire ratha kuguru ni ndathomithio kindu gitagwo anatomy na anatomy ya kuguru ni kindu express na tuthomithio topic yetagwo integumentary relationship ya kara na ritho tondu ungiturwo ni gigego mutwe ni ukumbuka ungiturwo ni kara ona ini ni rikurehe thina koguo mwiri wa mundu ni structured ati ona kara gaku uguo ne utuma muthenya ucio uremwo ni kuria na ni kara karinge riu waratha kuguru guku ni kuona kindu gitagwo maveso mamwe ni manene muno ta riu ingi haha uguo na ino i haha uguo thutha ungiratha kamwe ga icio na murere ucio mundu auraga kana urathe uringe ihindiri na ihindi ni gururaga mundu cia gikua riu waratha kuguru arafu then ukauga ati waratha athie thibitari ni ta kuratha kuguru mundu ucio ndegukua ne ndu igana mana kwa ni undu wa kuguru tu ukoraga mundu murimo wa sukari wanoraga andu igana na ni kuguru thaingi ukairwo kuguru guku kwa gutinio ni wakua na ni kuguru koguo kuguru no gukura ukurage. That is very bad. Secondly, tunaona weaponization ya kindu gitagwo judiciary no rikane hindi ya Justice Tuyot hindi yo ndari munini my friend ya nilo yakiri munene nene kungira ndari munini no ni ndaririkana muthenya umwe Tuyot akioha wa mwere munyina wa mwere haria thiini augage aragia nginya na Gikuyu oi na mwanina ni ciana ciakwa ekage o mwire nginya nguo ni kuma iroima woi mwana wakwa mwamweka o ni mwamunina na Ikuru
ndĩ mwana nĩ ndaiguire ruo na no mane kĩũndũ kĩu no ndirikanaga nginya rĩu angĩkorwo ndingĩriganĩrwo Justice Tuioti rĩ no ndirikane mũndũ wetagwo Chief Justice Bernard Chunga ahũthĩrwo ũru mũno na Bernard Chunga ona kuma gwake ndetereire arutwo rĩrĩa commission yathondekirwo nĩ kumĩra umĩrire tondũ kwarĩ na evidence ingĩhana mwaki nĩ kumĩra umĩrire orire nĩkĩ akĩafacire evidence orire nĩkĩ. The more you weaponize this thing one day hĩndĩ yaku nĩ ĩgakinya na ũrenda kũrĩkĩrĩria atĩa wĩ jaji tokwari horo wa weaponization thaa ici rũciũ rĩ Mr. Kinyanjui ha nĩwe jaji tondũ being a lawyer is an expressway, you can become a judge any day. No akorwo high court kana no apply ona atuĩke IBC chair tondũ rĩu documents akĩrĩ nacio. Position ya jaji ya Kenya ona we IBC chair because your decision cannot be changed. Karamu gaku nĩ law. Nona ukahũthĩra karamu kau atĩa. The things you do will come back to you. Na weaponization wa indo ici nĩ icokaga igathũkia bũrũri. That is it. Nane juga weaponization is there. What is the relationship of having jaji areherwo charge sheet yandĩkĩtwo terrorism? As a judge you can quash that. Ikarĩte meciria maku. Thank you. Ona watho wĩho nĩtĩkĩria tunjĩkĩra kwa hau section 89 subsection 5 ya Criminal Procedure Code yugĩte atĩ igoti rĩna right rĩa kũreject kũrega gũteanĩria charge sheet hakerwo if no charge is disclosed. Hatirĩ ũigĩrĩrĩki hau na itiraringana ũguo na nĩ arona ina mbere nĩ nguga nĩ watho section 89 subsection 5 no arehero terrorism watho maona there is nothing that there is no relation between the name terrorism and what I'm seeing. We na authority ya gũquash kweheria yo nona o tũrĩa arekeire Mwangi magire gwĩkĩra ciana icio ũguo nĩkĩ si charge to na terrorism waga gwĩkĩra ciangĩ ũguo nĩkĩ kamwana nĩ hĩndĩ karoire kĩbandĩ Eric gagĩtuĩka wakoha maica. You know terrorism is actually a life sentence. Rĩu rĩ wa mwĩka ũguo nĩkĩ koguo nawe wĩta magistrate harĩa Thika rĩ ukiuga mwana arĩhe 300,000 rĩ kana athiĩ rũmande nginya rĩrĩa whatever will happen rĩ na rũmande rĩu even more punishable nĩ rĩrĩ wa mũtwara rũmande Nairobi nĩ wakĩmũruta Thika wa mũtwara Nairobi koguo andũ wake no nginya ningĩ mathiĩ 52 let me say 60 kilometers to Nairobi na nĩ mbia iria maruga gũtirĩ ningĩ gũtirĩ ningĩ nĩ wa matwara 60 kilometers from Thika mafuate ciana ciao Nairobi na mutumia ũyũ nĩ wa maremare ino kĩrĩro kĩarĩ na atumia acio erĩ. Exactly, that's what I'm saying. Nĩkĩo ndĩrenda gũkũhe picture nginya mũciari kuga niĩ mwana wakwa you know ndĩrenda gũkũhe picture rĩu mutumia ũyũ ahambe matatũ akinya taũni ahambe athia tere gate-inĩ harĩa ithaa rĩkinye nĩgĩthi one mũrũwe kana kĩ nĩ wa mũtwara 60 kilometers away. Nĩkĩo njũria atĩ nĩ mũciari ũrenda kũnjĩra Thika gũtirĩ rũmande ndũngĩamohire Thika kana wamoha Thika rĩ nĩ mangĩokire kũmomora rũthingo rwa you know I don't just understand. Okay. Ruiru ndũkĩmarehe Ruiru wa matwara Nairobi all the way ningĩ aciari ma travel. You know, punishment then wakirire tokorwo thirikari nĩ ũkona tego succeed nĩ tondũ you know aciari mararĩra nĩ kwaga you know guy no imagine kĩra mũndũ rute 100,000 na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ona hingĩirwo nyũmba nĩ 6,000. You see mwana ũyũ arauma bara athiĩ bara nĩgetha aiguo one kawĩra ga kazi mtaani nĩ gacoka one 500. Then you know wera mũciari rute 100,000 wacoka mũtwara Nairobi guo Eric aroiga mwana athiĩ agetwarwo rũmande kũu you know judiciary nayo nĩ onekana te gũikio mondo na ti hĩndĩ agacagua andũ maugire system nĩ ciarĩ na thĩna da niĩ no ngwĩre tũkĩbagira nĩ agũire akĩingĩra rĩu kĩũria kĩu the same Ojwang arutwo Homa Bay exactly arehwo Nairobi muthe afuata mũriũ ũtukũ mũgima agĩkinya Limuru rĩ kana nĩ Naivasha harĩa ahũrĩirwo thimũ nĩ akua na ndakinyĩte you know why are you punishing parents? What is happening wakiri? Rĩu nĩho ngugaga atĩrĩ nĩ kũhũthĩra system andũ magĩkira na makiona thitagwo
no wona riu moni with the benefit of hindsight riu bukirora riu na gicicio kia na thutha ni urona mundu uyu ari athugundite ndeto iyo tene gaka tika undu atuthuka nako ona agikira igonga hau ati niwe DPP na DPP ucio no rio niki waheana wathani tondu gutiri thitango yagirirwo no gukorwo githi igotini hatari na kindu gitagwo consent approval with ni haitokio ni DPP koguo igonga nake ona akigirirwo hau ono uyu wakiriho nigetha atwarwo kwa NIS ucio no mutaratara mubange riu muciari ri ni gukorwo haha ni atharikirwo ni anyaririka na njira nene tondu ucio niguo muoroto wa Ruto na thirikari yake nigetha ahinyiririe ekegita containment kuhingiriria tondu arorongania ni maragia thirikari yake no muno makiria muno hari beri ni maramishonorithia ona mabururi mananja akonwo ati we utangihota gutongoria riu na uhoro uria uramukunya muno makiria ya hau nyana case ri maramuguririkania ati we one time we okira ona ringi akoro kagurumuka thakenda cio tuku one time ni amuingira kiongo nigetha gukiroka ni urauge one time niki no gwirite one time one time ni urona kiu ni kiundu kiramugia muno riu koguo ri nigetha hote riu kuhorohia na kuhoreria riu itheruka riu nirerukire muno na njira nene muno riu no nire no anyaririria aciari aya anake aya nigetha ki riu ni containment yake riu ri nikiorona riu ihinda riri riothe kuma hindi iria ang'aurire Gachagua riu ni kugeria kugiririria na riu no nginya huthire honge iria ciothe ciithe icio no kukiriku no nire muthuri mwega ati mundu uretwo atoni jeno aturitie iru wonire nitaradi kumugoca nitaradi kumuhoya icio no kukinene muno uguo ndigo ndirauga atiriri subjugation kurehe the wake na kukinyiriria na guthingiriria honge ici ciothe atoni general onetwo ati agithi guturia maruri ona former atoni general mheshimiwa Justin Muturi neugire ndigeco noko kinene muno riu ri iyo ni ongerekano no tutionete na tutiui na tutionetio bica ya Chief Justice no korona ke riu athiaga riu athunite mothe tutiui tondu riri Chief Justice uyu ri aheo wathani na cirokire igotini no no wega ngwete aheo wathani ni Court of Appeal ya kuga atiriri benchi ino ya muritwo ri aya maracirithania aya ri ni hekirwo mageca riu ri ti wega uguo matuire itua reke cira uyu coke kwi Chief Justice nigetha ahote gutua weru tondu Deputy Chief Justice ndana wathani ucio ri reke hatuo benchi riu ni Chief Justice akirumira wathani na mutaratara wa watho Chief Justice ekiri ati benchi yo yathuritwo ho ri no iwe guthii na mbere no ageo wathani na weru riu tutiu nikio ndauga ndiu aturagia maru na njira iriku agakorwo marorete riu na guku kana mamukuhirie ndiui riu ri honge ici ciothe ri ni urona tondu no atiriri kindu giki kirari na thina no woiga ati ona kirari na thina ri nigithi na mbere riu tamaka na haha ni werwo ni igoti matua maya matuitwo ni wa guthondeka mahitia wa macokera riu ona tiga kumacokera tondu nini anyandikire marua Chief Justice na ndikwenda kugweta cira wigoti no urathi na mbere atiriri nwetia ndetetie benchi ya andu atano tondu kwena macira makiria 20 riu cira ucio mwa ni gwathingiririo muthenya ucio mitambo ekegwa October 24 na tihotire guthii na hindi yo niguo Kindiki athie kwihitithio twathiao na kurugamia kwihitithio kwa Kindiki na maundu maria mekikire mothe meigotini no riri andika marua wakiri ni tuona ihoya riaku ndietikirika riu nigetha hote kuamura majaji matano roria ri coka kwi benchi yoro iyo nigetha andu ari othe makuruhanitio na macira mau mangi mothe maigue na mahote gucokia mahoya maku riu tweka uguo ri tukirwo iwi rugama ikando uguo ki na itua ni riake na ri hau
riu ni urona hongi ici ciothe ri control mundu gwitwo Ruto ri ni ndungijira you can't convince me ni hana Toma akiuga reke hutie ndirakiona uiru ucio turakigira metha iguru nyonia mundu wothe wenda kuga atiriri aca tutirathi wega na haha niguo mutaratara gwe Nyakanga control of budget Nyakango please correction Nyakango control of budget mutumia wina wigiririki muno na ni uraiguira haha na Gladys Wanga akiuga ucio mutumia ri ni agirire no riu ni arakira njano akihingia wira wake kikatiba it's a constitutional duty ucoke orore mundu gwitwo auditor general kaiga bia ici cia thirikari ni ciitwo ucio ni mundu muru muno riu tondu waki Ruto ndarahota kumahihinya na kumatwarithia amacuthite ibuku uguo ta mirao kuritio ni uguo ndarahota kiboko kiu ndoi na kwaja kinyititwo ni gatiba uguo ndangirida na wathani no ha ukorwo acio mahingire acio mekio ucie matandike acio manure ena wathani ucio na rigi niguo ekaga no riri ni turona uira ngarikia ngauga atiriri bururi uyu ri tutingirorera na tutingitikira uthio twarithio na njira teyo tondu riria wona ati ciana ni cia hurithirio kuria kwa migiro tugagikorwo na kiria jiarwa niki na niki tukwiguna wiki humuno urugame na guka wanyu hindi wathie kwamukira gwitikira na kurugama na migiro na thahu na bikinai ucoke uge ati we ni wanyitene guka wanyu akoga ndikui otoguo Ngai aukana riu mundu uyu akathie kanitha nuni aroragithia ciana ndiraigua rithi arona turuthakira cio tukwatia mundu uyu akahinyiriria mundu wa biashara aumĩtwo nĩ magoti arathie kuhoya Ngai uriku nĩ tondu wa mahinda tu Eric Tiriha tondu mahinda makwa nĩ mathira Kenya twina kindu gitagwo protected speech and protected kururungana na protected ya kuitia na kwenda kumenya thirikari iraruta wira atia na ni right ya mundu gukorwo na kindu gitagwo speech kururungana na kuria ciuria na ici right tutiare nacio nginya riria twagire 2010 constitution tukigia na right nyingi cia gwika maundu macio na ciana irauma ni undu wa kuria irauma ni undu wa kwenda kumenya na irauma ni undu wa maundu ma ndauga protected mwana uthiete akarurungana gwika maundu ma mothe ucio ti terrorist ona kaba ungiavugire ni arsonist ni athi athukia murango wene agithondekithie murango no guthukia murango ti go terrorize terrorist kiundu ta kiu koguo hau ni mahitia na tutikuga mahitia ti mahitia tuhuthire githungu kiria kiagirire na tuohe ciana kana kumatwara igotine uria kwagirire na ninge guthi kumetia bia itagirire is unconstitutional tondu mwana agiko kwao matire mona 100,000 baribari tondu ti theru kwi andu matire mona 100,000 rinyitanite o ndungihota kumetia 100,000 he muciari nginya 300,000 ni mugunda maguraga handu na 300,000 magaka mucie tondu gukina tumigunda twa 300 no amwitia matatu na mutumia ucio ehari uguo atari nginya kio na ki it is not right na niu nie thina wakwa ni hau na ni turore bururi na tunyitanire na twina lawyer haha please ndakuhoya na reke hoye TV-ini thie magoti-ini for pro bono tetera ciana ciaku tondu ni ciaku wina jenzi gwaku ndenda nguona magoti-ini urugamite na ciana ici please ndaguthaitha muthuri ungi na no nyende muno nguone hau tondu no ngene muno oguo raria ha na kiria kinene thie hari umatetere tondu uria tutirathi wega erokamano jakanyana an lawyer maduonga ilungano kinyanjui osiep na matek ochamo garech ndogade na lawyer ha lemseche duto nyasaye lemseche duto mere daugate ati arauga muhoe matuko mothe ule mseche duto
no igwa nioi mwesikia anajua dauga tunaroya haha munene muno gwitu kinyanju na ni aria thamaki ochamogare kinyanju no atumwo na ni aria thamaki ndo wira ni Eric nitukwenda kumona magoti-ini please mugitetera these young people matina mateteri na matina mbeca ici tariu aciana icio cia thika muthie tumutetere andu aya tondu riu ni mwago family ni iguthina na ciana ici ni cirumite kini no ikumira vara itigirire ni ciathikiriria tutigwitikira tondu gwena kindu gitagwo backlash ni andu kurega na marega ni marega riu uyu wona ndarathoma rugano rwa aria othe manang'aurwo ndikumagweta tondu tutire na kahinda riu ri ndarathoma kinya Botswana kurari na president wa one term riu koguo ni atige kuona tari uhuthu acio ndimucoke ndimuririkania Dos Santos ona mukuo mwari asset cia othe maiyite kuri Angola na maguta mothe ma Angola frozen na ni wale mutongu ati mutumia na agekirwo Forbes magazine niwe mutongu muno no muthio ni guciririo maraciririo riu koguo ri ni atiga kuona atita eko hari ona kioneki riu ri tituhu otoria thakame yaitirwo ni maumau tituhu tukiona wiathi ni tukwirutira thank you man thank you ngatho cia mwanya nakio kihoto kiunaga ta mugete tukuhoya kihoto kundu guothe gikorwo gikionekana avurunjune witu no ginya turamate no ginya tugitire na atongoria na inyu mukaunira kanwa ithegereria mukwaria maundu megie ciana ta mutari na ciana ni tondu no ukene tondu waku ndarorotwo ndarathie bara no ni ati no kone muhonu umuthi no ndwi rucio kuria agakorwo ni tondu ona taru macira mangi mathondeketwo kana mawatho mangi mathondekirwo hindi ya wathani ucio ngi ni maratengeria aria mekuo wakwa hona humbira ndai na ndukonie andu matanuko na ndukonie ngainda ndendaga kumiona na itionagio riwa ndenda tuikirie tuke twarie cia thirikari cia matura ndaigwa